Nĩ ndona rĩu mũtambo nĩ wambĩrĩria rĩu kũhiũha, nĩ wambĩrĩria rĩu gũka wĩ chonjo. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa we ũnyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Karibu sana harĩa hothe mũrĩ, mwĩigue mwĩ well appreciated. Na arĩa nao maratũthikĩrĩria na rendio, ona inyuĩ mwĩigue mwĩ appreciated. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Ngai amwĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu akĩandĩka akiuga atĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto kĩrĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria. Rĩu twĩ kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa mwaka na nĩ kĩa bata mũno tũgakĩra Ngai atũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega. Kĩrĩkĩrĩro kĩega, Ngai witũ atũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega, nĩ tondũ kuma Januari nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ. Areke tũrĩkĩrĩrie wega, areke tũrĩkĩrĩrie tũtarĩ na mĩrimũ, ndwari, mĩtino. Ĩĩ nĩ maandĩko thĩinĩ wa Kohelethu maroiga atĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto kĩrĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria. Na rĩu Ngai witũ nĩ egũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩa mwaka ũyũ 2023, na nĩ njũĩ gũtirĩ ũmwe witũ ũrathikĩrĩria ũgũkorwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ kana ndwari kana mũtino. Ithuothe Ngai nĩ egũtũmenyerera na tũkũringa wega tũingĩre 2024 tũtarĩ na ũru na tũtarĩ na ũndũ ũratũgia, nĩ tondũ guo nĩguo Ngai endete. Koguo twaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ athikĩrĩria aitũ a Kameme FM na Kameme TV, arũmĩrĩri a njanjo, Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega, na kĩu ũbatarĩte nĩkĩo Ngai arokũhe, in Jesus name, amen. Cũcũ wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Milka Mũgũre. Milka Mũgũre. Kuma mwena ũrĩkũ? Wa Kandara. Kuma mwena wa Kandara. Rĩu Kandara kũhana atĩa? Umire Kandara kana ũroimĩte ira? Ndĩroimĩte ira. Ũroimĩte ira. Warara kwa Eni. Warara gwa twana twaku kana? Eni. Ĩĩ. Ĩĩ. Gaka nĩ kaũ? Nĩ gakwa. Kana gaku? Ĩĩ, wanjĩra ĩtagwo Milka. Milka? Mũgũre wa Njũgũna. Mũgũre. Kuma Kandara. Nĩ tiguo? Itũũra-inĩ rĩa Nguthũrũ. Nguthũrũ. Aya. Rĩu rĩ, twĩ gũkũ na ndona nginya mwĩna mbica ĩ harĩa. Ĩĩ. Mwarĩ wa ithe witũ, wĩ mwega? Kwega mũno. Ũhoro waku? Ti mũru. Nĩ ndona nĩ ũrehire maitũ. Ĩĩ, nĩ araire gwaku? Kana araire kwa Catũraire gwa gacũcũ gake. Kwa gacũcũ gake. O nawe wana kũrĩa? Ĩĩ. Alright. Rĩu rĩ, mũgakĩroka. Ĩĩ. Nĩkĩ kĩamũrehe? Ndoka gwetha mwanake wa mami Peter Njora. Peter Njora. Ĩĩ. Ũcio rĩu nĩ brother yaku? Ĩĩ. Nĩwe mũkũrũ gũkĩra kana nĩwe mũnini? Nĩ mũkũrũ biũ kũngĩra. Ĩĩ. Maitũ. Rĩu rĩ, maya maũndũ makoraga andũ. Na ngwĩciria no ũgĩthikagĩrĩria njanjo nĩ ũkĩiguaga to we wiki. Nĩ njiguaga ti niĩ nyiki. Reke ngũthondekere kau ũguo. Na ũgakĩoya ikinya rĩrĩ rĩa gũgĩũka mwana arĩ ruo, nĩguo njĩraga andũ. Mwana e ruo. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Njora rĩ, orire rĩ? Njerwo nĩ mwarĩ wa nyina. Ĩĩ, orire rĩ Peter Njora? Orire 1997. Peter Njora na hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na thimũ. Aca. Na mũndũ ũgwĩtwo Peter Njora rĩ, orĩire itũra rĩrĩkũ? Zimmerman. Orĩire Zimmerman. Peter Njora arutaga wĩra ũrĩkũ Zimmerman? Arutaga wĩra wa mĩako. Ĩĩ. Alright. Aikaraga oro kũu Zimmerman? Nĩ arĩ na bamĩrĩ yake kũu kana? Ndarĩ na bamĩrĩ yake, ciana ciakoretwo ciĩ mũciĩ na nĩ matiganĩte na mũtumia. Ĩĩ. Rĩu ciana ciakoretwo ciĩ mũciĩ kwao kana kwa mũtumia? Gwa cũcũ ũyũ. Ĩĩ, gwakwa. Gwaku. Alright. Na rĩu marĩ o kuo kana? Rĩu nĩ manenehire? Kamwe nĩ kapacire. Agĩtigara ũmwe no nĩ mũnene. Ũmwe rĩu aigana atĩa? Nĩ mũhiku. Nĩ mũtumia. Oh. Na no magĩciragia ũhoro wa ithe. Rĩu rĩ, mũtumia nake arĩ wa area? Aca, mũtumia arĩ wa na kũu Nyahururu. Ĩĩ. Nĩ mwĩrĩga kũigua ũhoro wake? Kwĩ hĩndĩ kwarehetwo riboti mũciĩ nĩ akuire. Na gũtirĩ mũndũ wahotire gũthiĩ. Alright. Katũgĩetha mũndũ ũyũ rĩu ũkĩrĩ muoyo, mũndũ ũgwĩtwo Peter Njora. Na rĩu Peter Njora gũgĩtuĩka nĩ ora rĩ, gwathire nĩkĩ, gwathire na mbere? Peter Njora kwarĩ mũthenya wa kiumia. Akiuga athiĩ, akĩra arata ake athiĩ gĩcagi. Aima gĩca aima Zimamani rĩ, ndakinyire gĩcagi na ndacokire Zimamani. Ĩĩ. Rĩu orire na akiũra ũguo. We ũratũthikĩrĩria, twĩna mũtumia ũgwĩtwo Milka Mũgũre wa Njũgũna kuma kũrĩa Kandara Nguthũrũ, na mokĩte gwetha mũriũ ũgwĩtwo Peter Njora. Peter Njora orire mwaka-inĩ wa 1997, na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na thimũ. Nĩ wega njĩre andũ ta Stacy, gũtiarĩ thimũ siku hiyo, hakukwanga na simu, tulikuanga na zile booth, icio cia booth iria cia waya katiguo. Ĩĩ. Aya nĩ wega makamenyaga atĩ bũrũri nĩ gũkũra ũkũrĩte na njĩra nene mũno, atĩ thaa ici ũngĩenda mũndũ ũramũhũrĩra e harĩa arĩ. Ũhoro wĩgiĩ thimũ, twandĩkaga marũa, makandĩkwo, magathiĩ magatwarwo gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa, kana tiguo? Nĩguo. Kana thukuru-inĩ. Rĩu marũa macio rĩu magacoka nake rĩu mũndũ wa kahũa oe athiĩ amũtwarĩre. Koguo process ĩyo nĩ yaikaraga kĩndũ ta wiki ĩmwe na nuthu kana wiki. Ka message karĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhũra thimũ uge atĩ Ndĩrenda ũũ na ndĩrenda ũũ. ũũ na ũũ, ũhoro ũcio ũgathira. Ĩĩ. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Rĩu twĩna nyina wa mũndũ ũgwĩtwo Njora. Njora nĩwe waku akaigana maitũ? Wa kerĩ. Nĩwe wa kerĩ. Alright, na nĩ njũĩ kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ akĩũra gĩthagathago thĩinĩ wa mũtũrĩre. Baba wao eho? Aca. Ahurũkĩte rĩ? 2021. Ah, koguo rĩu akĩũra baba wao arĩ oho, koguo ithe aratigire mwana atarĩ oneka, na no atũraga endaga o kuona mwana ũcio wake. Ona kũmwetha mũno. Tũtirĩ handũ tũtathiĩte. Nginya macera, nginya borithi. Kwĩrwo na hau he mũndũ ũragĩirwo ho. Mũgathiĩ. Tũgathiĩ. Tũgakora tiwe. Mũkarutithio wĩra mũingĩ mũno. Wĩra He mũritũ mũndũ mũno. Ta ũgũthiĩ gũkĩona mũndũ mũrage, kũrora kona ti Njora wanyu. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ mũndũ no mona kũu. Kanjĩra hana nĩ horagĩirwo mũndũ nena ngũbia njirũ. Tondũ arĩ na ngũbia njirũ. Thiĩ ũrore. Mũgathiĩ mũgakĩrora. Tũgathiĩ tũkarora. Tũgakora ũcio tiwe. Alright. Na twacoka kũrora rĩu ningĩ mĩaka nĩ ĩrakĩrega. Nĩguo. Alright. Twĩna nyina wa Njora gũkũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũcoka eke maũndũ mega, na nĩ ndĩrona message nyingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Karwĩgĩ aranjĩra bypass kwĩna mbura. Aya, kwĩna gabura. We, thank you. Na inyuĩ mũrathiĩ, mũthiĩ wega, Ngai witũ amũmenyerere na mũgacoka oro wega, Ngai amũkinyie oro wega. Alright, no nyambe ngũririkanie atĩ gũkũ kwa Kameme kwĩna mbeca cash money thĩinĩ wa paybill number 654141, 654141, account name Ndemwa K, amount wĩkĩra 100. Andũ aigana na kwĩna bonuses cianyu cia 80,000. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Wagio onake na ciringi ciake 80,000. Mũndũ ũgwĩtwo John Njoroge, ciringi ciake 80,000. Mũndũ ũgwĩtwo Ann Wanjiko, 8000 Kenya shillings. Wa 100 rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa paybill number 654141. Maitũ, Eh. rĩu rĩ nĩ njũĩ maũndũ nĩ maritũ na makoraga andũ, wĩyũmĩrĩrie ro ũguo. Rĩu mũgagĩthiĩ mocarĩ, mwanathiĩ? Ĩĩ. Onakuo? Ĩĩ. Tuthiĩte mocarĩ ya Thĩka. Na mũthuri nĩ athiĩte mocarĩ ya Gatũndũ. Nĩ athiĩte mocarĩ ya Mũrang'a. Tondũ rĩu kũmwe nĩ anjĩraga ndige gũthiĩ, agetwara. Borithi nĩ tũthiĩte nyingĩ ciana kũu ũguo. Rĩu gũkũ mocarĩ Nginya rĩ, onena ya super. Gũkũ wathiĩte mocarĩ kũ? Thĩka? Thĩka. Rĩu rĩ nĩ andũ rĩu ũkarutĩrwo andũ ũrore? Rĩu rĩ nĩ ũrĩa ongorwo oragirwo kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu ngathiĩ ngerwo nĩ kũroirwo mũndũ kũna. Ũkorore. Thiĩ wone kana nĩwe. Rĩu ongorwo no Thĩka no ngũthiĩ. Rĩu mbica ĩyo rĩu ĩgagĩgũthumbũra mũno. Rĩu mbica ĩyo ĩgakĩngia tondũ no nginya ĩkĩngie, no ngakĩhe hinya nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩguo. Mũndũ gwĩtwo Milka oa Mũgũre Njũgũna e haha, na rĩu mũriũ nĩwe ũcio tũragĩetha, na mbica yake ngwĩciria nĩ yaikio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero. Gĩtoero, ngwĩciria nĩ woya mbica ĩyo, na nĩ tũkwenda ĩharũrũke oro rĩu thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Mũndũ gwĩtwo sister ya Njora, tarĩria Njora wanyu, mwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo Njora nĩ ũratũigua, angĩkorwo he ũndũ wa kũrakaririe, coka na mũciĩ, ta mwarĩrie. We Peter Njora, nĩ niĩ sister yaku Wacuka Pauline. Njora nĩ ndĩrakwĩra o harĩa arĩ angĩkorwo harĩ ũndũ wakũrakaririe ĩtĩkĩra gũcoka mũciĩ ũke twaranĩrie. Nĩ ũĩ ĩrĩa mbica ĩyo? Na tũ Harĩa thutha maitũ, ta rora harĩa thutha. Harĩa thutha. Nĩ ũcio? All right, thiĩ na mbere. Ĩtĩkĩra gũcoka mũciĩ na tũke twaranĩrie. Gũtirĩ mahĩtia matarekanagĩrwo. Nĩ tũgũcarĩtie mũno Njora na tũgathĩnĩka matukũ maingĩ mũno. Ona mwana waku nĩ arakũbatara o harĩa arĩ. Ũgetĩkĩra gũka mũciĩ Njora tũke twaranĩrie. Na mũndũ ũngĩkorwo amuonete amũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩyo na nĩ tũrĩkena rĩrĩa tũrĩcoka kũmuona. Thank you. Mbica ĩyo nĩ yekĩrwo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV harĩa na rĩu nĩguo twetereire. Haya, tũkĩrore nĩ atĩa na nĩ njũĩ angĩkorwo Njora nĩ ũratũigua kana mũndũ wanona Njora, please no nyende ũtwarĩrie. All right. Kamũira thiĩte kwĩ nyina wa Njora ndĩrenda kwamba gũgũbanga oro rĩu ingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 tondũ tũtigĩtie andũ matarĩ aingĩ thĩinĩ wa bonus. 80,000 ũmũthĩ nĩ 80,000 kaũndũ kahũthũ mũno oya thimũ yaku wĩkĩre thĩinĩ wa paybill number 654141 account name Ndemwa K amount wĩkĩre 100. Nyina wa Njora ndĩrenda gũkũnengera kanya gaka warĩrie mũrũguo ũmwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo. Nĩ wega Peter Njora angĩkorwo nĩ ũranjigua. Na gĩtoero no tũbatare mbaca I mean kĩrĩa ngacibũ sorry. Alright, kamũiria maitũ ambĩte gwĩbanga I mean, ambe yani akorwo agĩcokanĩrĩria ndenda kwamba kũririkania atĩ thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra star 675 hash ũgacoka ũgacagũra option 1 nĩyo cheza sita cagũra option 2 ũgathiĩ cheza na manyarĩ ũcoke rĩu ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mĩnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya ngiri harĩa ha amount wĩkĩre pin yaku hũra star 675 hash ũmenye wathaka makĩria ma maita matatũ rĩu we ndĩrakwambũra rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo ngerenwa ya 10000 ũgũkwĩra tu congratulation bonus ya 10000 hũra star 675 hash all right rĩu akĩrĩ hega na niĩ no nyende kwarĩria andũ arĩa othe mũranjigua inyuĩ andũ aya anini aciari anyu matarĩ mamenya thaa ici matiũ kũrĩa mũkoragwo mũtiaranagĩria nao no nyende woe kanya gaka onokorwo nĩ thimũ ũkuoya ũhũrĩre aciari aku wĩyumĩrie nĩ tondũ he hĩndĩ onawe ũgatuĩka ta andũ aya onawe he hĩndĩ ũgatuĩka mũciari koguo ngwenda atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũratũigua wĩ harĩa ũrĩ na rĩngĩ he kaũndũ ga kũrakaririo kiuma mũciĩ just imagine mũtumia ta ũyũ arageria kwaria akaremwo nĩ tondũ wa ruo rwa ngoro angĩkorwo nĩ ũratũigua na we ndũrĩ wathiĩ kuona aciari aku matiũĩ kũrĩa ũkoragwo ta rĩu mũtumia ũyũ atũrĩte agathiĩ mocarĩ magathiĩ mathibitarĩ magathiĩ borithi gũtwara mũtumia ta ũyũ mocarĩ thaa ciothe akĩrĩ ũru nyina wa njora rĩu rĩ ndĩrenda kwarĩria ciana no nyende na wĩ hau ũguo warĩrie ciana iria nĩ ngwenda wambe wĩte njora waku twacoka twarĩkia nĩ kũrĩ andũ thaa ici maratũigua no ũndũ tu atĩ nĩ mahĩtanirie atĩ na mũciari hanini tu atĩ agacoka rĩu atĩ atĩ ndekũinũka na akehitha rĩu agatũmaga mũciari tayo ũgatũra ũthiaga mocarĩ ũgatũra ũthiaga borithi ruo rwa ngoro ndũkomaga ũngĩririkana mwana ta ũcio ona irio ndũkũrĩa ikinye mwĩrĩ Ona itingĩkinya ona tiga nĩ gwĩ tiga kana ga kerĩ no gũkorwo gwĩ kũritũ mũno. Tarĩria Njora. Peter Njora angĩkorwo nĩ ũranjigua ũrĩ o harĩa ũrĩ, ũkiuma mũciĩ gũtirĩ mũndũ mwahĩtanĩtie nake tondũ no niĩ wagĩtigĩire twana twaku. Na rĩu ũkirage ũkĩmenyaga twana twaku no tũgima, ona tuo nĩ tũrakũbatara, ona niĩ ngĩkũbatara, onao nĩ marakũbatara. Tondũ nĩ ngumo maiguaga nĩ makũĩ, no thutha ũyũ nĩ ngumo maiguaga nĩ kũra worire. Ũguo angĩkorwo no ũranjigua, no ũcoke mũciĩ. Na mwĩre tu no ũmwendete na gũtirĩ na gũtirĩ cira mũgacira mwĩre. Nĩ ngwendete na gũtirĩ cira tũgacira nawe, na gũtirĩ mĩario tũgerana mĩũru. No gũkũhĩmbĩria. No gũkũhĩmbĩria na gũkena na gũcokeria Ngai ngatho. Thank you. Ũcio nĩ nyina wa Njora na nĩ ngwenda twarĩrie andũ arĩa thaa ici mũndũ akirĩte handũ ũguo na ti tondũ nĩ arakaririo nĩ mũciari rĩu akehitha. Ndakwĩra onawe no ũkarigithatha na no ũgatuĩka mũciari. Ndikwenda ũkanyitwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ oro nawe. Gwagĩkorwo rĩu ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ onokorwo rĩngĩ ndũrĩ na kĩndũ hũrĩra aciari acio thimũ. Ĩĩ hũra thimũ uge ũrĩ o sawa no mere makũhoere atĩ no ũrĩgĩa kĩndũ nawe ũinũke. Twĩ hamwe? Na rĩu we nawe nĩkĩo ndĩrenda gũgũbanga thaa ici tũgĩcoka ngũikĩrie thĩinĩ wa paybill number 65 41 41. Ũgĩikĩrio ciringi 8,000 ta bonus no cigũtindĩke. 65 41 41 account name Ndemwa K. 65 41 41 65 41 41 account name Ndemwa K amount 100. Nyina wa Njora. Rĩu tarĩria rĩngĩ mwanake wĩ hau. Mwanake rĩngĩ kana rĩngĩ mũirĩtu wĩ hau. Ũmwĩre nĩ ruo rũrĩkũ ũgeragĩra. Koguo angĩkorwo ndakagerithie mũciari wake thĩna ũcio. Nĩ wega onawe mwanake ũrĩa harĩa ũrĩ ũrathikĩrĩria kana mũirĩtu Kau nĩ kega Stacy. Kuma mũciĩ ũgatiga mũciari na ndũrĩ ũndũ wĩkĩtwo tondũ gũtirĩ ngero ĩtagerekaga na ĩgathira. Ona korwo harĩ ũndũ agĩkĩtwo. Ona korwo harĩ ũndũ wĩkĩtwo kana nĩ kũhoro wahũrirwo kana nĩ kũrumwo warumirwo, ũcio nĩwe mũciari na no na no ũmũcokerere. Nĩ ngereire ruo-inĩ rũingĩ rwa ngoro. Na thabarĩ nyingĩ. Na thabarĩ nyingĩ, ona rĩngĩ ngathĩna, ona ngarigwo atĩ ingĩka atĩa. Gũthiĩ nginya mocarĩ. Tondũ gũthiĩ guothe no mbeca ta Nairobi ĩno nĩ thiũrũrũkĩte mũno. Ũgĩetha mwana. Ngĩetha mwana. Koguo angĩkorwo he mũndũ ũratũigua ta mwĩrĩ. Angĩkorwo he mũndũ ũratũigua egiĩ mwanake. Kana mũirĩtu. Ndagũthaitha ndũgatiganĩrie mũciĩ. Kana nĩ kũhũrwo ũrahũrwo ndũkaũtiganĩrie. Ona ongorwo no mũirĩtu, tiga gũthiĩ haraihu handũ nyũkwa atarakuona kana ũtaronwo nĩ bamĩrĩ cianyu. Nĩguo. Ikara harĩa mũciari arĩ, ongorwo nĩ wĩra-inĩ ũgathiĩ wĩra-inĩ, ũgacoka ũgacoka gĩikaro gĩaku tondũ kĩu nĩkĩo gĩaku. Alright. Gĩikaro. Ĩyo nĩ advice twaheo nĩ nyina wa Njora. Tondũ thaa ici ngĩkwĩra ũguo nĩ njarĩtie na andũ, ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ kũu rĩu magathiĩ kũnyanĩrithia gwa kameme. Atĩ anga nĩ manjĩkire atĩa? Atĩ anga gũthomerwo nĩ mũciari rĩ, that is normal. Koguo angĩkorwo nĩ ũratũigua harĩa ũrĩ, please twakwĩhoya ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ, akorwo aciari aku matiũĩ kũrĩa ũrĩ, andũ anyu matiũĩ kũrĩa ũrĩ, please make a point, thiĩ mũciĩ kana ũhũre thimũ ũmere wĩ sawa, tondũ maitũ oiga gũtirĩ ngero ĩtohanagĩrwo. Aca. All right, thank you so much. Aya, rĩu we nawe ndĩrenda wĩbange oro rĩu thĩinĩ wa kĩndũ gĩaku kĩa mbeca thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 account name Ndemwa K. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 account name Ndemwa K amount wĩkĩra 100. Rĩu ndĩrenda hena andũ mena bonus, mũndũ ũgwĩtwo Joseph Maina, mũndũ ũgwĩtwo Mil Kang'endo, mũndũ ũgwĩtwo Salome Karamba, mũndũ ũgwĩtwo Pauline Njeri, mũndũ ũgwĩtwo Ann Gishoya, acio mena 80,000 80,000 thĩinĩ wa thimũ-inĩ ciao. Rĩu rĩ maitũ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai wonaga kũrĩa ithuĩ ũtangĩhota gwĩka kuona, na we guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. Ngai nĩ aiguaga. Ndenda wĩre Ngai atĩrĩrĩ, andũ rĩu othe tũkĩnyitanĩre hamwe nawe. Na rĩu ũrathikĩrĩrio nĩ andũ mamirioni na mamirioni me gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Na nĩ ithuĩ nĩ tũkũnyitanĩra. Ndĩrenda woe guoko na igũrũ wĩre Ngai akũhe thayũ. Kĩndũ kĩa mbere, na acoke agakũrehera mwana ũyũ waku. Githĩ tiguo? Ndĩrenda woe o ũguo ciugo icio ndĩraiga, Ngai we nĩwe ũnjũĩ, he thayũ wa ngoro ngomage ta kana na ũkandehera mwana wakwa. O ciugo ta icio tu, ũcokere ciugo icio ndakwĩra, we guoko gwaku kwa ũrĩo. Ngai he thayũ. Ĩ, ũkomage ta kana. Ngomage ta kana. Na ũndehere mwana ũcio wakwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Ũcio nĩ inyina wa Njora kuma kũrĩa Kandara Nguthuru. Na aretha Peter Njora na maũndũ nĩ maingĩ andũ magereire. Nĩ njũĩ nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno cũcũ. Ngereire. Ĩĩ. Mũthee arahurũkire 2021 eh? Ũhoro ũcio nĩ wamũ affectire kĩ afya we na mũthee? Ĩĩ, mũno. Aitwara gũkĩhonia. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ waku anjĩrire ũnjĩrire etagwo atĩa? Paulina Wacuka. Wacuka. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda mũgaikara mũkĩũmagĩrĩria mũkũrũ. Ĩĩ. Na kĩndũ kĩa mbere kĩa kerĩ mũkamũhe thayũ. Ĩĩ. Tondũ rĩu mũtumia ũyũ arabatara thayũ. Nĩguo. Ĩĩ, mũndũ ũkwenda kwĩgũrũkia ndakegũrũkĩrie hakuhĩ na mũtumia ũyũ. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩnene mũno Ngai amũhete. Angĩ ta ithuĩ tũtiagĩire na chance ya gũkorwo twĩna tũkĩona mũciari ta ũyũ. Ithuĩ twatigirwo ũguo, no Ngai nake nĩ agĩtũmenyagĩra. Inyuĩ na inyuĩ mwĩ nao mũtikone tarĩ cumbua, mũkamanyitagĩrĩra wega, githĩ tiguo? Nĩguo. Tondũ aikarĩte hau no arĩtamũka kiugo gĩa kĩrathimo na mũkarathimwo. Ĩĩ. Kana tiguo? Nĩguo. Rĩu maitũ, we wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ wa kũrathimagia, nĩ wa kũrathimaga andũ arĩkũ? Akũrathimaga andũ aya. Andũ aya. Ona ta inyuĩ. Ĩĩ, ona ta ithuĩ rĩu na inyuĩ rĩu wĩ ũkĩrĩ o maitũ. Ĩĩ, ona rĩrĩa ngwĩroragĩra rĩ, no ngwĩroragĩra, no ndirĩkagia. Aca. Nĩ gĩtũngũrũ kũingĩha. Ndirĩkagia atĩ ũrĩkie. Aca. Ndũhotaga. Nĩ njeheraga ndĩna maithori maingĩ mũno. Rĩu nguona ũcio nĩona mwana wake, ngamũria Mwathani, Niĩ na niĩ atĩa? Rĩu niĩ na niĩ rĩ, Ũbangĩire atĩa? Mũbango wakwa nawe nĩ ũrĩkũ? Ũyũ waheire kĩheo gĩkĩ rĩ, gĩa gũcaragia ciana na agaciona rĩ, ko ũtangĩnyonania nake? Rĩu twakĩonana na rĩu reke ngwĩre, Ngai agũteithie, mwana ũcio waku no tũkũmuona. Wa kerĩ, gũtirĩ ona ndururu tũgũgwĩtia. Aca. Koguo ndũgecirie atĩ ona ndururu, ona gũtirĩ ona ndururu tũgagwĩtia. Aca. Ũndũ kanahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ akwĩra atĩ nĩ tũrenda mbeca, nĩguo? Alright, rĩu koguo ũthiĩ ũrĩa thigũkũ wega, ũkĩmenyaga atĩ mwana waku nĩ tũrĩkwĩtĩ tũrĩgwĩtĩra. Githĩ tiguo? Thengiũ, ũthiĩ ũngeithĩrie andũ a nguthũrũ. Nĩngũmageithia. Ĩĩ. He mabuku ndonaga, mabuku ma nyĩmbo cia kĩroho ndonaga mandĩkĩtwo nguthũrũ. Nĩkuo kũu kwandĩkagĩrwo nyĩmbo icio? Ĩĩ. Hmm? Ĩĩ. Aya nĩguo wacuka. Oh, nĩ nĩ ta thukuru kana nĩ ta? Nĩ kanitha. O nĩ kanitha. Ĩtagwo? Pefa. Pefa nguthũrũ. Ĩĩ. Ĩ, tondũ nyĩmbo ici cia kĩroho kaingĩ ciandĩkagĩrwo oro kũu. Na Ngai aromarathima kanitha wothe wa Pefa, especially kũrĩa nguthũrũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Asante sana. Aya, rĩu mũgũkiumĩra hau, Stacy mahingũrĩre mũrango. Rĩu niĩ nĩ ndagũtheca njanjo maitũ. Ĩĩ, ũngeithĩria atumia arata aku. Ngũmageithia othe. Mere na nginya mangĩkuona. By the way, nona harĩa, nona hau. Ah, wakĩonwo. Maragĩkuona, githĩ ndona nginya kairĩtu gaku ndĩrayona hau ũguo? Aya, rĩu ndĩrenda rĩu tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Alright, thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, we mwĩroreri wa Kameme TV. Twenda gũthiĩ break ya news nĩguo tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina. Kumanagia na hau ningĩ njoke ningĩ na mũrurumo mũnene mũno wa njanjo, na Ngai witũ nĩ agũtũteithia na nĩ agũtũrathima. No in the meantime, nyambe ngũririkania atĩ we ũrĩa ũreka ũraingĩra thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca na ũcamba mũnene mũno thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141, 654141, account name Ndemwake, amount ikĩra 100, maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo. Ĩĩ, kaũndũ karĩkũ, nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũrenda gũbanga na mbeca? Ndĩrenda rĩu ngĩkũhũrĩra thimũ, wakorwo nĩwe ũgũthiĩ na 400,000 Kenya shillings, rĩu ũhe mũbango mwega. Ũmũthĩ ndĩrenda kũigua mũndũ wĩna mũbango mwega. Waga kuga mũbango mwega, rĩu we ciũgũka ciĩ 300,000, no angĩkorwo wĩna mũbango mwega ciũka 400,000 Kenya shillings. Alright, paybill number 654141, account name Demo K. Na ithiĩ ndamba gũthiĩ gũikĩria hanini. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria. Ũrerorera Kameme TV.